maguthikagiriria na magakurumirira. Okay. Koguo to guku bururi-ini Niko. to Umuthi kwanza ndari nginya ndikire Facebook live. moigaga atiriri mutumia ana Naivasha tumoe. Gwitũ rĩ Naivasha. Na nona Ngai wende ciothe mwaragia maũndũ moru ma Naivasha. Niĩ nĩkĩo nyendaga kuga niĩ ndĩ wa Naivasha kwanja hau taũni Kabati. Kwanza hau hakorwo na ũhoro mũno wa bunda. Hau piũ. Gwitũ rĩ taũni. Gwitũ rĩ Naivasha taũni. Naivasha town niguo Kabati. No me Naivasha riu taũni andũ makĩhũthĩraga indo processed. Reke njuge ni maũndũ marĩa processed mahũthagĩrwo Naivasha including water. Nĩ nduona maĩ ma Naivasha nĩ mathũkirie andũ magego. Niĩ ndirĩ wa nguvu ĩyo. Ithuĩ twambĩte kũnyua make na nguvu. Immediately twauma Naivasha twarĩkia cukuru chwa. Nĩkuo kwagĩire maĩ macio itamenya. Atau kå rä må ndå ta ningä tua gå gä thiä gå kä hang'ora å guo tä må ndå athekaga å icio citagwo ciaca gĩcambanio maũndũ macio mothe. Thengiå må no nä ndakena må no makä ria wa må ratha nä gå kuona na rä u tå gå twarana nawe nginya rä rä a cikwä handa wega thita twä na maå ndå maingä må no makä ria må thikä rä ria wa Inoro FM gä tä kä ra kå nyitanä ra hamwe na ithuä 22989 niä njä tagwo Simon Kibe na wa må ratha. Yes. Wiki yaku ĩrahanaga atĩa? Wiki yakwa ĩkoretwo ĩ njega. Yes. Njega piũ. Nĩ ndĩrathĩte mathiko ma mami wa Ben. Ben Githae. Na pole sana Ben Githae. Nĩ gũtigwo nĩ mamu wanyu. Na ndĩrathĩte mathiko macio. Na ndagĩthiĩ mathiko macio ndĩragĩtũmwo na ngeithi nyingĩ cia macambĩki na andũ arĩa angĩ kũrĩa Gatũndũ. Rĩu na bũrũri ndũgĩkirĩte ihoru. Bũrũri no ihoru. Gũkirĩte ihoru. Na ĩhana ĩrĩa ya Kibe yugaga gũkirĩte ki maũndũ maya marekererio tondũ ndakwĩra nĩ kũũru no nĩ harĩ ũndũ ũkũgiria twage guoya kaũndũ kau woiga hinya wa mũtharaba rũcinĩ ruo mũthĩ ndũmĩrĩri kũndũ guothe ciuma atĩrĩrĩ nũ ũgũtũgaragĩria ihiga rĩrĩ nũ ũratwehereria ira bishofu wa kanitha witũ rĩ ndĩramuonire agĩthika Mheshimiwa Koinange nake aroigire atĩrĩrĩ nĩ marũrire maya turori atĩrĩrĩ no ũgũtũnengereria kana mwathani hihi nĩ ũgũtũiguĩra tha ũtũnengererie kamũtĩ kau tũikie maĩ-inĩ magĩe cama rũgano rũu ti rũgeni na andũ arĩa makĩria Kristiano twĩtĩkie nao atĩ maĩ nĩ marũrũ and we need help. Ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ aitũ nĩ gũkirĩte guoya. In fact mũndũ arathiĩ kuma nyũmba ũkaigua guoya no twathiĩ tũkĩiguaga guoya kũu na gwĩtigĩra rĩ kwĩ ngoma igwĩtũgĩria mũno koguo tũkũrithi mũtũrĩre witũ nomo twĩmenyerera ũrĩa tũrĩrwo tũmenyerere Ministry of Health no igũrũ rĩa mothe twĩre Ngai rĩu nĩ twĩneanĩte kũrĩ we mwathani wĩke na ithuĩ ũrĩa ũkwenda. And because twaragia ũhoro wa Ngai rĩu ta rĩu Christmas ĩno tũraria ũhoro wa kũriũka kwa mwathani ndĩ rwĩmbo haha rũhũragwo nĩ mũtumia wetagwo Gladwell Kĩnuthia rwĩragwo tarĩ Mungu-inĩ nĩariũkire nĩoimire kũrĩa kuo Jesũ nĩariũkire nĩahotire gĩkuũ narĩ muoyo hallelujah ona gũcoka noe gũcoka rĩu koguo tũrera andũ atĩrĩrĩ angĩkorwo mwathani witũ nĩ ariũkĩte ona maitũ nĩ mekũriũkio ruo rũrũ tũragerera everyday wahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ ũramaka ũkarigwo arenda gũkwĩra no wakua twĩtĩkie Ngai it's only going to be for a short time and tucokererie mũtũrĩre witũ na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkatuĩka matigari ma kwĩraga andũ ũrĩa kwarĩ tũkoigaga atĩ nĩ ithuĩ matigari tũkaheanaga rũgano atĩ mwaka mũna nĩguo ũkĩte kĩhuhũkanio na kĩng'ũki kĩũru mũno no nĩ twatigarire nĩ ũndũ wa Ngai ona nĩ kiumia gĩakwa kĩrarĩ kĩega na nĩ harĩ mũrata wakwa ũrarĩ na macakaya kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ wĩtagwo Dominic wa Mathenge na nĩ tũrakĩhurũkirie mami wao na gũtuĩka nĩ mũtumia ũraikangĩtie matukũ na ndoka gũkũ ndĩrerwo ngũgeithie mũno nĩ henganda tũracemanĩtie nacio guo ona cirahũragĩra thimũ cia kũrĩa mwena wa Mombatha iranjĩra ngũgeithie mũno. Mombatha nĩ tũrathikĩrĩrio na njĩra nene mũno makĩria harĩ mũndũ wĩtagwo Njũgũna wa Sikon nĩ matũthikagĩrĩria mũno harĩ mũngĩ wĩtagwo Mbũrũ wa Kinangop Dairies
onake nä atåthikagä muno na njĩra nene muno makĩria na andũ aingĩ mandũmĩte ndũmĩrĩri cia ngeithi makĩnjĩra wona ndoka gũkũ ngũgeithie na nĩ metereire tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra nene makĩria. Rĩu nĩ tũgũgĩcokereria nĩgetha twambĩrĩrie ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa bitterness machungu. Andũ nĩ arakaru andũ nĩ arakaru mũno na rĩu mũndũ ona nĩ ekũragwo nĩ marakara gũkĩra corona. Rĩu mũndũ ecirie marakara marĩa namo tondũ kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩrathira na nĩkĩo ngũkwĩra tũtianjia cũ ĩno ũtekĩrĩte rĩrĩ mũthenya ũmwe Ngai aregwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu gĩa corona ĩthire machungu macio wĩ namo ũkĩ ũmaninĩte machungu macio ma mũtumia ũkũrũma mũthuri gĩthũri akamũrũma guoko mũthuri agakua ĩna nĩ ndĩrarigwo ĩmabo sauti maya namo kai namo makĩgĩte na mwĩrĩ mũhũthũ atĩa rĩu no mũhaka twarie machungu maya no mũthĩ twarĩrĩrie atumia rĩu ũmũthĩ twarie mũnjĩre atĩrĩrĩ nĩkĩo mũthĩ mũtarĩ arakaru na Ngara Sauti nĩ ĩrũmire mũthuri oraga Ngara Sauti nĩ ĩrũmanire na no ũmũthĩ tu tũngĩaria ũhoro ũcio tondũ rũciũ wĩ igoti-inĩ tutikawaria but habari zinazotufikia ni ya kwamba ni hivyo kulienda na Ngara Sauti nĩ ĩrũmanire yarũma mũthuri gĩthũri yamũrũma gũkũ kĩande na mũthuri ũcio rĩu nĩ akuĩte na agatiga twana twĩrĩ rĩu ndĩrenda Ngara Sauti manjie kũrehe mawoni mao mawoni mawe macio manjikagĩria manjĩre nĩ hau handĩkĩtwo atĩ mũthenya ũrĩa Ngara Sauti ahutio bũrũri ũyũ tũtingĩkoma. In short mũthenya ũmũthĩ tũrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ marakara. Ona ti marakara pase nĩ kĩndũ gĩkĩrĩte marakara bitterness nĩ rĩrĩ tũkĩmĩta kĩ marakara ndũĩ no ta makasiriko tu nĩ marakara bitterness nĩ ruo nĩ marakara mena ruo koguo ndiũĩ tũngĩmadefine atĩa tũmete marakara rĩ no nĩ marakara mehĩrĩirie. Bas. Yes. Now you are talking. Thank you muno makiria na ona rwimbo rwa tũgũthaka na rwa kwambĩrĩria direct mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũkwambĩrĩrio nĩ ND Gĩthũka marakara. Mamarada ũthi na rũu marakara matonya ngoro-inĩ ya mũndũ mahurunjanagia maũndũ make mega mĩbango yake mĩega ĩgakĩaragana nengĩabangũka ndĩkagĩra ona rĩ ndawa ya marakara no kwaga kũrakara marakara rĩrĩa moka tũmetheme kabisa tũcũthĩrĩrie Ngai andũ a kũrakara ngoro ĩthecwo cindano ĩiyũrĩte gĩkeno no ta ibu ciarĩa ritho naguo gũthererũke marakara gũtirĩ mũndũ mateithagia ũkũrakara ũrakare ũmũthĩ wĩke kĩũndũ kĩu ũrigireti the whole of your life tũtwarĩtwo njera wĩra mĩaka 27 ũkauma rĩ kana kũrakaraga hĩndĩ ta kwambaga gũthikagĩrĩria mũndũ ahiũkĩrwo kana rakare maũndũ-inĩ ũthingu wa Ngai ndũkĩonekana ndawa ya marakara nĩ kwaga kũrakara marakara rĩrĩa moka tũmetheme kabisa tũcũthĩrĩrie Ngai andũ a kũrakara ngoro ĩthecwo cindano ĩiyũrĩte gĩkeno no ta ibu ciarĩa ritho nakuo gũthererũke. Reke ndĩmere atĩrĩrĩ nĩgetha mafeel part of the show rĩ ndĩmere atĩrĩrĩ we wana Twĩ live Facebook kaire danite dawa ya marakara nĩ kwaga kũrakara marakara rĩrĩa moka tũmetheme kabisa tũcũthĩrĩrie Ngai andũ a kũrakara ngoro ĩthecwo cindano ĩiyũrĩte gĩkeno
no taifu ciarĩ aritho nakuo gũthererũke. Etagwo MD Gethuka. Thank you. Etagwo marakara. Marakara machungu. Bitterness. Makasiriko. Moru muno. Matũma andũ magerane ngero. Ugeka maundu no igwa kibugo kia mbere rakirauga ati maundu mamwe matumaga mundu eke ni marakara ugathukia maundu maku matagathondekeka in the rest of your life ugeka kiundu gigatuma muturire waku wothe ucenjie uture wiriraga no uturire thina muingi gukira uria wageragia gucuka na ni ndiramenya kuri na andu aingi muno makiria maratuthikiriria na wanekora ukinyete gikiro-ini gia kurakara ukona ndungikiriria hihi ni undu uriku ucio wana gukinya ugakinya hau ukaigua biu ni urakarire piu na wahotire ate gutorania undu ucio na marakara macio magikweherera itikira kwaraniria hamwe na ithuĩ 22989 na nigetha tuthie na mbere na njira njega na uririkanie muthikiriria ona Facebook omothe twi live niguo indi yakurie he kamundu gatucandukite he kamundu karetwo Sijui Academy C capital C na Jui Academy kareka atia gatirage tu record na gacoka gakoya mbica citu gacoka gatwara ng'enda-inĩ cio kinyanĩria gatwendagie nĩo ndĩrera na kĩitũ atĩrĩ makahuthĩra rĩ iheo ciao angĩkorwo thaa ciothe wĩra wao no gwetha ũrĩa mekũhũthĩra wĩra wa andũ arĩa angĩ wao makendia rĩ iheo ciao tũgaciona rĩ ndio na kava andu ni marute iheo ciao gutire mundu ngai erehire guku tuhu mundu wothe na kiheo giake andu ni metikire marehe iheo ciao duagire no ni mugaru na watho by the way gutiagirire wikore ugithitango yes na gucia runo twambiririe wa marakara riu ni gugu gwikwiraga atiriri turenda twari uhoro wa marakara na ni marakara makirite kurakara marakara mena bitterness na hamwe na andu aria turona guku mitambo-ini Gilgil Barracks muko represented nyinyi kwanza mkae hapo mtuambie ni nini na wasumbua Gilgil Barracks mkae hapo tuwasikie Mary osheto Mary Eriko Mishek Githaiga akondani mashabiki me haha ngirinda maturoreire live na tukire na andu angi ni ndiramenya umuthe he mutungatiri ukunjethaga wa haria Nyonjoro na Ikuru etagwo Reverend Mwaura ni njui ndwagaga show ino ndinacokia thimu yaku ni undu wa haria nyuma no ni ndirakwacua ni tukwaria thutha wa uhoro uyu Steven Jehia Steven Gatia ni turakuona Jane Karaoke tunawaona kwa Facebook live acio angi kuria mututhikiriirie rehei ndeto icio ciothe irakacirica andu ni umuthe ona ni ndaigua ndi mundu murakari muno tondu ndarakario ni riri ati uria mutumia angirakario ni muthuri na ndakora ndeto icio no cio tungiario umuthe tu rucio cia igoti-ini na ciakinya igoti-ini nikio ndona tuciario umuthe ci fresh tuka kwaria ha Saturday tukagirwo haha na nurakiona andu ni maragirwo na makainuka makero mucenere ka ucio muri naguo ri thimu gacenenekere mbere riu na thimu ona kaundu kau muraheana thimu heanire mbere riu nie ndikwenda twikore maundu-ini macio but I just want to ask myself uria ungikinya handu ithe wa ciana ciaku umurume githuri no murume kiande no murume handu hangi utigirire ni akua na riu thaa ici munganjira ati kau no ko njui tondu muthenya ndikuiguite ni hau monge nake urumirwo gutu o muthigari arumwo nginya gwatuika undu ria nyambire kuyuria ni atiriri karumira mena mwiri muhuthu atia riu no akimenya kai maboys abo magite mwiri muhuthu atia uyu urarumwo nginya mundu agakua kuringana gutharikirwo riri wiha joke njuri atiriri uhoro wa marakara at what point do you decide na ni njui atumia ona itaritie ni manjia kwandika atiri mutumia uyu niki egwikitwo no ukorwo wikitwo anything but at times it is important gwita ngoro yaku mucemanio gwita meciria maku mucemanio wiyuria atiriri uria ndirenda gwika ri ukundicovera mathina nginya tondu riri taru mutumia ucio ri we mwiroreri wako rai ndorera haha ri ni muiritu munini muno she's not even 30 sira tocio wa mundu uriketi gukua ri ekuohwo almost the whole of her life acio ni ario thia ugaturehera kuria atianga njera citu kiuria ni atiriri twana twake twiriri haria turiri kuma umuthi ni twatuika twana twa ndigwa twatuika twana twa ndigwa nyine muoyo na ithe akuite and I'm only cautioning our people and asking them marakara maya uragia maingi
ati marakara maigana no wike kiundu ri riu na rekio twaragia rimwe ha tukauga kiura roga iyo hakinya handu wigue mundu ni agukinyia muico ri why allow yourself gukinya level yo twitaga ya bitterness ati ginya wecirie kuraga mundu we ona tikuraga ndigucia mwire tu ni kuraga kuragaga in fact ona dress iria siro ndio soka okanyihio gatwika mani sirota no icio ni atiriri kiruo kiu kina mundu gia kuruma mundu umutihio utanya moya githaka umutihio umurute nyama utige one waruta unyite hangi urute nyama utige ne waruta ko kiri na ruo ruigana ate ari kaire tunjiregete kurehe thini wa tabarira njira ini citu kure kwa inoro na kaire tukaunika kanyitirwo kari na miaka 19 na kara karire ga kiuraga mwanake mari na ndogo yake na ndogo thutha mwanake ucio kumunyita na kumenya ena ndogo na mware wa nyina na kaire tugaka. That is too painful. No keyoria tiriri we allow deta umuthi twaria tiriri what is bitterness deta gwita marakara to ni makirite marakara ni kiundu kiriku ni kiuru gikirite kurakara kiruo in fact igororaga ngerie ko define bitterness ego taura gwekerwa atiriri ni anger and unhappiness ti marakara tu ni kiundu urakarite ginya ngoro yaku ikaga gikeno yes na ni ngwiragia atiriri mundu ri ni amenyaga ni murakaru mundu ni amenyaga ena bitterness mundu ni amenyaga ruo ruria ena ruo na mundu muna haria tukinyanetie ni ruo runene muno mundu ni amenyaga mundu cio murakaru muno na wena machungu maingire akoragwo na disconnect ya muturire mundu cio maundu maria ciragia ri ungigakora muturire-ini waku kive wa muratha he kaundu agwikite yes wakoma wokira ugacokagira uri word by word uri akwirire wa muratha aranjirire show yo ithukite kuma riria twanjiri kumika nake in fact wokira rucine ugeciria uguo no gajigua ngikwira waikaranga hwaini ukajigua ngikwira the same yes waikaranga muthenya handu wikarite wiika meciria macio no mo wina wa muratha aranjirire ate riu hau wanjie kumenya riu ni urumite marakara-ini riu wi kindu-ini gitagwo bitterness na bitterness ino ri iyurite muno andu-ini aria me kihiko-ini people are bitter no ikuya na mutingoe kuri andu maiganeire mutingoe uguo wakwa tu ukinye wone uria hokaga aigite hau purpose ri ukinye wone uria hathiaga. And I would want to caution our people, especially this time. Ilitarere andu othe mambe bamenya atiriri we are all beaten below the belt. Yes. Ithuo the twethe fiu tavorori even as a continent and as the world. Andu othe ni arakarie ni uria maundu marathie. Na riu agikorwo andu ni arakaru na kou maundu-ini mothe ri mawira ni mo macio micara ni atinirio kuria kungi andu ni mabutirwo everything has changed muturire-ini ucoke utue atiriu marakara macio uguthie namo nyumba weterere uprovoko ndakwira ni mukuragana ni mukuragana na ni wega mundu agikondu ugakorwo gika mathabu geciria atiriri undu uyu ungi provoke marakara to what extent because if we are not going to be careful andu ni megukwengi muno and we need to ask ourselves bitterness ino iradeithia naki ni ndakibutirwo wira ni ndaruta mathata na mutumia ni ndaruta mathata na ciana ni ndakirwa so what riu nuge kama mathabu taru tuge taru ure ndirauga atiriri ni kuria atumia marakiuga taru mutumia ucio urakanire ri auma murakarie for sure no kwa auma murakaru and to imagine the worst atumia kira gituraga atumia pio ni muthuri urombana toima ukienda mutumia no adiri na maundu mara mangi on a soft spot
but in matters waganu otharia obani na aromera twina ogitirifu giki nao obani wao nita wa kurihwo riu atumia ingi matungitiota kudiri na such things riu nyambie ko imagine atiriri ringi ona uma obani is the worst that can annoy every woman issue ni atiriri uma murakaru muno we can understand uma na ruo ruingi muno as we can see na twathikiriria biu ni turaigwa we mundu murakaru but again the question is itua riri otuire ri ni itua ungihugura after 2 days uge it was worth doing what I did ni itua ngirira umuthe ciana ciaku ni cia ndigwa tondu baba wawe gutwarwo kaburi nawe uthie njera these children are innocent they do not understand no robetwo no robanire na no tanobwo ona kubwo niki ni tondu makionekana andu anini riu ukeyuria atiriri then so what niwe koguo weka na ndenda young mothers mathikiririe uthikiririe wiuria atiriri riu undu uyu ri ni ate kungiuma raithi last weekend twaragia horo wa riri would you destroy a 10-20 years marriage ni undu wa marakara urakare muno utharurie kihiko giaku kia miaka 20 atumia ingi moigire kabagithire no ndigaikare hau ndirorere mundu agikotharia ndacokire kumarora ritora moigaga and I look at it and I ask myself riu nario hinda ta riri is it worth wike kiundu kana ni worth umagare weherere mundu ucio mutumia ucio kana muthuri ucio nayo niyo direction ya debate ile go take andu aitu matwire atiriri handu hakugera na ngero ri is there another way of solving problem ni kuri undu ungi mundu angika ahorerie ngoro yake na ahorerie meciria make tondu uhoro wa mahasira macio urehagira mundu kindu kina nginya gitagwo no niki kiratuma magana na ngero urehagira mundu kindu gitagwo atiriri inability to stop thinking ugatiga gwiciria ugakuaga event iyo ikitwo ni mundu cokana kiundu kiu agwikire ugatua riu kiu nikio kiundu kirio riciragia na haria tukinyetio ni maishari our people need to understand turokera rucinde tukerwo ngania ni akua ngania ndanaragwo ni utharia oragwo ni covid ngania ni akua na ngania uyu wakua ri niwe ucio uturaga urwagira ate ni ombanite anga ni ombito icio ni atiriri riu ni ati na ni agutiga riu what does that try to tell us that kahinda karaka nini tuhetwo ri let us try to make peace not unless ni tukinyanetie muico na ngai wa riu tutingikirania hari but the short time we have in this life let us try to make peace as much as possible na nini njui andu ni arakaru atumia ni arakaru teru amwe ni maroiga wakwa athire Thursday wake hiki understanding no more than Easter Sunday na ni thiguko-ini na ni hindi ya covid na ndari aroka mutumia tocio agakoria atiriri wa muratha tocio ndiagirwo ni kumuria na magego and then riu ni twarie turania atiriri arafu riu tugicokereria ri tugucoka tuketurania atiriri marakara ri makostaga munduki hindi yo watu ni warakara nawe mundu murakaru pio nawe mundu murakaru na ndungithikiriria na ndukwenda kwirwo warakara uguo nawe kama maundu macio meka ri who stands to lose twike mathabu tuone atiriri na tugwika mathabu maya haha na atumia na athuri turania atiriri who stands to lose at what point. Wow, thank you so much Anu Amuratha iyo niyo direct tu muthenya wa umuthi tukwaria ndu rikusho ungigutithikiriria na ni ati ungithema na maundu bacio mutukurora muno makiria ati kiruo gi marakara mena kiruo kiho nginya ukagera ngero ningi ugacoka kwirirwo niki giatuma wike o na maundu tamacio ni mutuko tukiaririria athini wa tafarira itu ya muthenya wa umuthi kuri undu na hi no reke ngwire uhoro wigie besha iria irathi na mbere na kwihotanirwo guku kwa Inooro FM cio tuginotana kwina besha nyingi muno makiria we urakaya ni kindu ri na besha na uhoro uyu ni turathi na mbere na gukuhe na njira njega urafatara tu o gukinyukia ikinya tu ria gukorwo ukioya thimu yaku muno makiria ukagura voucher ya shilingi 100 tu kugerera paybill number 5668989 ndagaria kuga uthi hare ha M-Pesa uthi kuria gwa paybill
paybill number ino 5668989 wikire tu shilingi igana rimwe ona ya gwitia account wikire kiugo inoro na wigurire voucher uikirio thiini wa draw na wahota gukorwo ukihurwo jeki nene muno makiria na airtime ya shilingi ngiri ithatu smartphone kana besha farifari shine shigana ne shilingi ngiri igana rimwe guthie na iguru na andu aingi muno makiria ni mathiite na mbere kwihotanira besha ici na njira nene muno makiria na Inoro FM. Hello. We mwega. Mira wanji kwa Kamau. Ni wewe. Oh, ni watu biro wandu webute. Ni wewe mira wanji kwa Kamau. We mwana riko. Dojo ya shege. Na kwa jikuzo nimekumeni. We, tutige kwa nila dogetane. Oh, we basadi ile. Ah, ubera. Okay, kwani ni nini? Congratulations, mamito, que si otra vez acá. Hora voucher ya shilingi igana rimwe kugerera paybill number 5668989 tukuhure jeki na airtime ya shilingi ngiri ithatu smartphone ya wanga na makiria ma shilingi ngiri igana rimwe origi wigurire voucher ya shilingi igana rimwe kugerera paybill number 5668989 tukuhure jeki uriu Jogo na wawa irimu. Karuibo. Ihindi ria mundu arenda kinyuo kiega niki akoragwo agietha. Mundu akoragwo agietha njohi ya gikiro kia iguru. Njohi irabacirira muhuko na njohi ikumunyotora. Na riu njohi yo nionekaga. Ikuo njohi ino na njohi ino ni ya Senator Kev. Njohi irabacirira uturo wa Mukenya. Ici ndingihinyiria haha. Niguo nitucemanie hwaini tugicua. Chanjo. Aya, thegio muno makiria na thaa ithano ikahitukia igatigaria ndagika inya tu. Andu aingi muno ni maranyandikira SMS makijira mari mitambo-ini Inoro Simon Kibe tuko pamoja ni Peter wa Digital, thank you, na Bishop Peterson Jenga tuned sana, asante sana. Geithia wa murathamu no ni Sarume wa kuma kuria mwena wa Free Area. Jaribe babeba, thank you so much. Ona mundu kujiretagwo Pastor Reverend Ngoge kuma kuria mwena wa Baroko ukajira ngugeithirie wa murathamu no. Boro wa Mombasa, thank you so much. Mwena Murwito Jogona, asante sana. Pastor Kamau wa God Mercy Kariobangi, asante sana. Ona mundu kujiretagwo Reverend George kuma kuria George Murithi Gwadaro kuma kuria Abundant Blessing Church Kiawarigi Karatina, thank you. Niguthi na mbere na guthikiriria shesheni ino ya Inoro FM ria muthia gucemania na kamanda wa Kioi anjirire ni ahonoka. C'est vous Pokémon? C'est vous Pokémon? Utigari ya ici. Hariando monio. Jesu mai.
ujekeire guinire eroda babararie inenge gozo ya kubaba ndo amaya mode ujekeire Baba, utulea wakwana ukija mwisho. Baba, leke kuindile eroda kubararie leke inake hosho ya kubaba nidoa maya mode ujiki. Thank you. Eroda kubararie Etago kamande wa kioiro iboro etago fafare ke goinere eno ni session ya kwina we session Inoro FM. Thank you muno makeria ni ndwa guthi na mbere na gututhikiriria riu twanire itha turikie mwena uyu ungi ni tondu ni cireketie kwihanda wega tha ithano cia utuku. Thank you. Inoro FM. Na uririkane kwigurira voucher ya shilingi igana rimwe kuhetukira paybill number 5688989 account ukandika kiugo Inoro kana te wa maratha Getiwega uguo noguo riu ri tuthi na mbere tondu riri nyamu ino ni hiuhirie itugiri. Yes. Number one, we must admit that there's a family that is hurting outside there. Neguo na andu maraigua ruo ria maundu ria meguikara. Neguo no rimwe nikio njiraga andu atiriri ni nyenda kuiga ma metha iguru tumigirire metha iguru tumithathaure nigetha muthuri wi hau ukubangite uria ungigera mutumia waku ngero ri kana mutumia wi hau ubangite uria ungigera muthuri waku ngero ri. Why would you want to destroy somebody? Tondu angikorwo nie nawe tutirahota guikarania ri ano bororega kuinwo ni Royce Kim na andu amwe makigwa tata no iga wega akiuga atiriri kiu gigukurakarĩtie muno ri no ko hare mundu ungi no gituike uki. You can still release and let go. No move on na muturire. Ni kiuria giakwa kira ndiroria haha ni atiriri bitterness iyo ya gukinya handu geciria kugera mundu ngero. And these are realities that we need to put on the table. Na ni ndirarireria both genders. No ya andu aingi maigaga he wa murathararia taru umuthi ni ungi expectire uigua andu angi nao makirakara. Ona atumia marakare tondu ona ithuiri ona aria tukire atumia ri ni tuciarite ciana cia ihi na gutiri ungienda wake kihi giake one gigikwo u. And this is why I'm saying maundu maya ni matiritwo andu othe equally. Ni gutiritwo ora muthuri arenda gutiritwo wega ri ona mutumia ni atiritwo wega. Na riria gwekwo uru ri reke tukondemu uru a either side kana muthuri kana mutumia tutue mundu ni mundu tutige guthondeka like there is a gender that is very special that needs to be handled with a lot of care. Na riria ngi nayo yagirwo ni kugerithagio ngero tutue atiriri ni umuthi I'm a mother of a boy and a girl. No reingi kenda Joy wakwa gatiritwo kihiko-ini giake ri the same I would want muratha wakwa gatiriti mutumia wake kana gatiritwo ni mutumia wake and the same I would want to be treating their father not because he is the best or the good one he is just one of them. I don't mess with the men akujari he's just one of them. No issue ni atiriri uria nie ingehota kumutreat wega kana ona akende kunitreat wega the same I would expect from my son and my daughter and somebody else's son and somebody else's daughter. No riu issue ha ni atiriri furori uru tuhanite kwi mwena uria tuiguaga tari guo muhinyiririe muno na uria tari muhinyiririe muno no ni ndirauga haria tukinyite riu gutiri mundu tutangitetera ona mundu me etane agateithurwo because now you look at it and you ask yourself
waraigua ati mundurume aikarire arumo nurona na hiyo no kwangita na andu matingiuma no niki andu makio mundurume ndahuragwo andu makio mundurume ni masculinity na ndenda gukwira umuthi kibe there are so many men who are hurting in relationships todo ndangĩhutia mũtumia todo nĩ kũhutia mũtumia nĩ kũhutia bũrũri ina kũhutia thirikari na atumia othe nĩ mekũmbũka but I keep asking women na atumia todo nĩ ngire igiara takwa ndĩmoragia atĩrĩrĩ ngona makira ngithio nĩ tutina twana titũ twatũhĩ no twende twĩkwa ũru aca no twende twana titũ tũgekwa maũndũ maya mothe aca then we need to change ithuothe no nĩ ndĩrenda kwarĩria mũkenya ũcio wĩ hau mũthuri ũcio wĩ hau na mũtumia ũcio wĩ hau twambe twarie nawe ũhoro wa marakara tũrania atĩrĩrĩ na ti marakara tũraria ũhoro wa bitterness bitterness ĩkoragwo ĩkĩrĩte marakara ĩgathiĩ ruo na tarĩu icio iria ciĩkĩkaga forces-inĩ rĩ borithi-inĩ jeshi-inĩ NYS jeshi ciothe KDF agandũ icanga iria ciĩkĩkaga kũu na andũ acio rĩ hĩndĩ ĩrĩa meka rĩ gĩkĩkaga kĩmwe once in a while no meka kĩũndũ gĩkararia bũrũri ũtarĩ toro what does that tell you ĩrakwĩra atĩrĩrĩ andũ aya mokaga mokĩte na marakara makoima marakara magathiĩ ka depression magathiĩ ũguo makabuild kĩũndũ kĩu gĩtagwo bitterness kiruo kiu tondu ungena mundu urakũrũma nyama akamĩruta mundu ucio to kũruta araruta kana kwa mũcinga akahũrĩrĩria mundu rithathi ndirakwĩra arona rĩu kĩũndũ kiu kĩndĩ thĩinĩ wake rĩ nĩ ona ti mundu ucio arona kiruo kiu whatever it was either nĩ ũtharia kana we do not know the story nĩ gũkĩ-unfold tũmĩigue no akĩka kĩũndũ kiu aragucia onete ruo rũrĩa tondu taru harĩa gũkamera kana akameire back to her senses rĩu nĩ mũndũ ũraregret mũno angĩkorwo ndarĩ na thĩna ũngĩ wa mwĩrĩ nĩ mũndũ ũraregret mũno kĩũndũ kĩrĩa ekire meaning she was not herself rĩu andũ nĩo marerekereria magakinya hau angĩkorwo nĩ ũkinyĩte handũ in your relationship ũkaigua mũritũhĩte waikara thĩ ũrarora mũtumia ũcio ũkarigwo kana nĩ gũgũkĩa mwĩ nake angĩkorwo nĩ mũthuri ũrarora nĩ mũtumia akarigwo kana nĩ gũgũkĩa atoete kahiũ kau ke hau atinĩrĩrie nyama ĩyo niĩ ingĩkwĩhoya where you were seated nĩ kaba ũngĩoya magũrũ ũnyite njĩra ũguo thiĩ ũthiĩ ona akorwo nĩ na kĩ ona kaba ũthiĩ ũikare na thigari cia kabiũ ũikare nao hau tu no ndũkende ngoro yaku ĩgũtindĩke gwĩka maũndũ mamwe marĩa magatũma ũtũre wĩriraga the whole of your life rĩu ũndũ ũrĩa ndĩrenda twarĩrĩrie nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ũndũ mũndũ angĩmenya ena bitterness rĩu nĩ aumire marakara-inĩ and is in bitterness ndĩrona macambĩki marandĩka atĩ talk in English unfortunately this is a Kikuyu station a station of Royal Media Services Inoro Radio. So our fans, a subsidiary of Royal Media. So our fans, tafadhali, there is no way we can do English. We will have to do Kikuyu. But next time, we will try in other forums to talk English. But for now, so next time, we will try and do something else. But for now, we have to do it in Kikuyu. Ruo rũrũ rũrakinyia mũndũ nĩ amenyaga nĩ mũrakaru ũngĩtinda ũgeciria ũndũ ũmwe ũgeciria kaũndũ mũtumia waku agwĩkĩte ta mĩaka 3 mĩthiru ũgeciragia every day na ũgakana rĩti tarĩ ira ĩyo nĩ bitterness ũrabangĩrĩra ruo rũu nĩ ruo ũrabangĩrĩra na nĩho ndera andũ atĩrĩrĩ ona covid rĩ nĩ korwo ĩkaũndũ ga gũtũma mũndũ eciria atĩrĩrĩ mũtũrĩre ũyũ nĩ mũnini mũno wa gũkua maruo mũtũrĩre ũyũ nĩ mũnini mũno wa gũikara ũkuĩte ruo atĩ ũraikara ũkaigua ũcio nĩ akua ũgaikara ũkaigua ũcio nĩ akua ũkaigua ũcio nĩ akua ũkaigua ũcio nĩ akua. So the best thing now is to ask yourself, do I have room ya kũmena anybody? Do I have room ya gũkua mũndũ? Do I have room ya gwĩkĩra mũndũ ciande-inĩ ciakwa? Do I have room ya kũrara itarĩ toro ngĩgwĩciria? The only one thing people need to understand is that God atuhete opportunity. Atuhete opportunity ya kweheria marakara macio twĩna ngoro-inĩ citũ. Tondũ andũ nĩ marathĩnio nĩ maũndũ
Andũ mena guoya. Fear ya go face reality. Families nyingĩ andũ mathĩnĩkĩte nĩ kũremwo nĩ go face reality. Ati ni ndi na ruo he muthuri we na ruo muno ngoro-ini yake tondu he kaundu amenyire ka mutumia wake na ndari ahota kumwira kuguo tondu ndari ahota kumwira ri ruo ru niwe ruriaga rukamuria rukamuria tondu ndarenda kuigirira metha-ini na niwe aratigira niki tondu nio inake mama taru atumia ni tuyo mahinda maingi makesi maingi korwo ni gucinda ri guti mundu rumwe ungigacinda muthuri cira I mean gutire mundu rumwe ungicinda mutumia cira tondu ukibanga warie ciugo inyari nie ni njaritie ngiri imwe riu mathabu macio ringi arume mekari monaga kaba gutigana na uhoro ucio na ni hodi ndandu merute atiriri na haha nyitwo on a very light note andu aitu meciria atiriri we are living na thi ina maruo maingi muno na mathina maingi muno kuguo uhoro wa gutura ukuite karu ati muthuri agika mutumia agika kiruo ugagiakirira ugagiakiriria urogicoka make mistake ucemanie na to agent na tuo tungi tuhuthagirwo ni uria muru na kogacinirire kauyo na nie ni njui ona ni ndimuonaga ona ni menyete riu hau niho guthirira piu nyambe njire andu atiriri some bitterness that people are carrying imwe ringi ona ni thina waku we mwene wikuire gitumi niki tondu ko ni muthuri ri ti ati kuri undu uwe munene ekite niguo no ni uri agents makwiraga kuria mamuonire uria mekaga na kithe ngwire ungienda guthukia mucii waku gia na tu mundu tu tukonia tu tuheaga mundu horo na ugatuthikiriria ndo ndiui tukonia tukwiraga ate no na tukonia tukaga family-ini niguo gakuhuragira thimu gagakwira kithe uyu ndamuona ku na ndio wa mundu atuike ignorant ya mundu ri na affair ena relationship nake no ni wega muno guthikagiriria atiriri niki kiurerwo no cio rakwira ri what is their interest na riu we nawe tondu kwanza arume ni guthikiriria mathikagiriria na tondu ndwenda mutienda kuria ciuria ri ukanjia kuwakira bitterness ruo rukaingiha ruo rugaka ruo rukaneneha ruo rugathie rugithukagia ruo rugagigwakiriria riu uritirigwo ni kaundu kanini ukore weka kiundu muthurume ongerega guturia haha atiriri reo radio-ini ino wa brother ni wakwa mutumia ri atharitie ndimunyitite na arume ungi maita matatu ngimurekagĩra riu ni ndamunyita ria kana na ni ndiraigua ndikumurekera riu ndireuria atiriri no njikare nake muturume ucio ndingiamwirire no wikare nake kana ndungiikara nake icio ni atiriri ngoro-ini yaku ndanaho waiguire ndera andu Sunday relationships are different and every relationship is unique ndukanende kudeal na kihiko giaku uria mundu ucio ngiadirire nake kwi mundu urakagira wake mana nginya matano nginya 20 na magaikara nake o hau kuri utangitake even one rita rimwe tu kuhenio rita rimwe uhoro ucio ni wathirira hau no muthuri uyu niguo ndakimuragia atiriri anjirie ria mbere ni amuhurire atwira ana wa nderi agitura ria keri ndi amuingatire ria gatatu acokia ningi ni acokire akimurekera no riu ria kana ararigwo ekumwika ati kive it's common sense ria mbere ni ndamuhurire ria keri ngimuingata ndamuingata ngimucokia ria gatatu agiuka agika the same ngimuhura barenge urenda kunjira ria kana na ria gatano ri andu amako magithakania it is not going to be business as usual andu ni matige kurugira recipe cia njuragano ni ukorwo atiriri it is either we are in this relationship or we are not ni tuhikanetie kana tutihikanetie nuna makasiriko ma andu maikaraga ati mundu akwiraga twina miaka 3 ni twineo tatu gutari uragio ri ungi wathie ku mundu no nyumba tukomboraniire turecipe tu ni twakuruga mathina na ni kuri mangika uguo andu aria akuru no kore magithonga na mbere na miturire yao no gutire ugwati woigana andu anyinyi young people makirana ati twiciumia igiri tutaranagiria acio ni kuruga mararuga nyungu yorogi na ndera andu atiri na ndiracokera ria gatatu nyamu ino yukite thi no ri is teaching us something
ndĩratũthumithia atĩrĩrĩ mũtũrĩre ũyũ nĩ mũnini mũno nĩ mũkuhĩ mũno wa gũikara tũkiranĩire ta rĩu we mũthuri na mũtumia mũtarĩ mũraranĩria atĩ kuma last week no mũthĩ nĩguo gũkũragio atĩrĩrĩ ndakĩrĩ kaburi-inĩ rĩngĩ nĩ ariũkĩte nginya atumia me hau maroria no ũgũtũgaragararia ihiga rĩrĩ tũrĩeherie nĩgetha oime nĩu magacoka makerwo atĩ nĩkĩ kĩratũma mwethe ũrĩa wĩ muoyo gatagatĩ-inĩ ka arĩa makuĩte tondũ harĩ na ũhoro wa ũhonokio wa mwathani harĩ na ũhoro wa wega wa Ngai ũrĩa tũraririkanio season ĩno ya Easter ũrĩa ũngĩtũma mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ mũthuri ũkomete gĩtĩ-inĩ ũkĩre rĩu ũthiĩ harĩa mũtumia arĩ ũrĩrĩ-inĩ ona wĩ mũndũrũme mũgĩkũyũ ũtaheragĩra mũtumia ũkinye o hau uge tu tondũ wa thayũ wa Ngai na thĩna ũyũ wothe wĩ bũrũri ũyũ ũndũ itamenya gũgakia atĩa rũciũ kaba ingĩaria na mũtumia ũyũ mũtumia we ũthamĩte ũgathiĩ kũrara bedroom ya ciana it's a high time you also ask yourself for how long ukukoma nyumba ya ciana nginya what is this that cannot be sorted out and if it cannot be sorted out why don't you call it a day urora guikara hau weterere ngero na ni uraciona igiuka ni urona mogwati maria merekereirio why ikamathabu wĩyũria atĩrĩrĩ ona ũgĩciragia ũrĩa ũngĩka ona nĩ wega gwĩka mathabu mamwe uga andũ meage magũthikagĩrĩria kibe magathikĩrĩrio kĩrehe njera citũ makaigua andũ aitũ ũrĩa moigaga angĩkorwo ndwĩroragĩra njera citũ na nĩ program ya gũkũ Inoro TV no ũmĩrorage view sasa nĩ kwa view sasa no mũndũ no amĩone view sasa na nĩ ĩkoragwo na kũu YouTube ũgagĩthiĩ ũkamĩrora ũkaigua andũ arĩa me njera wone o morauga atĩrĩrĩ nĩngĩendete mũno nĩ gũtũra gũkũ aingĩ moigaga atĩrĩrĩ if I was given another opportunity to live again ndingĩka ũrĩa ndekire korwo nĩ ndaheirwo opportunity rĩngĩ ya gũikara gwakwa ndingĩekire ũguo ndekire atumia aingĩ makũrĩire ihiko-inĩ makiraga makoiga aingĩ arĩa kwanza moimaga atĩ nĩ ndoimire niĩ kĩhiko kĩu ndaugire niĩ ndingĩtũra kĩhiko-inĩ kĩu nyina ataranyenda na nĩ nakĩo kĩu nyina ataranyenda gĩciaragwo nĩkĩ nĩ mũndũ gũkorwo na low self esteem ũngĩkorwo na low self esteem nĩho ũtũraga wakarĩte atĩ nyaciara ndarakwenda nyaciara ndarabatara gũkwenda by the way na nĩ njĩraga atumia ũguo makarakara nyaciara ndarabatara gũkwenda mother-in-law kĩrĩ mũndũ oigaga atĩrĩrĩ atĩ angĩaga gũkwenda atĩ kĩhiko kĩanyu gĩtingĩhanda wega maitũ ndarabatara gũkwenda atagĩkũĩ atakĩrĩ we kwanza endaga ũhikio mũkũrũ na kairĩtu karĩendaga gaciro ka nyina wa maina ũcio wana hau kĩanda nĩ kwendaga meciria make nĩ marĩ na imagination ya mũirĩtu ta ũrĩa angĩendete ahikio nĩ mũriũ mũtumia ũcio na nĩ abangaga ona rĩmwe anarehe airĩtu ta arĩa angĩenda mahikio nĩ mũriũ but the son went opposite akĩhikia mũirĩtu wa mũthemba ũngĩ atumia aya wĩiguaga ĩyo ĩtagwo low self esteem nĩwe tũmaga ũtũre ũnegenaga mami wanyu mamu wanyu ciekire wona gwakinya harĩa gwakinya set your boundaries yes and put them right na nĩ ũguo nĩguo njĩraga atumia boundaries ciaku banga no cibange wega na ũikare wega na atumia angĩ nĩ mageragĩra ihinda iritũ tondũ rĩu ningĩ mũtumia ũtarĩ na support ya mũthuri ũngĩkorwo ũtarĩ na support ya mũthuri waku andũ ao macoke magũkĩrĩre rĩu no nĩ ũkũigua waritũhĩrwo no self esteem yaku ĩngĩkorwo ĩ igũrũ self esteem na nĩ tũraririe mũno ũhoro wayo ira rũcinĩ ũngĩkorwo na self esteem yaku ĩ igũrũ ona andũ acio ao nĩ marĩkinya handũ mamenye we ndũrangarangagwo megũikara ũguo makuzoe nawe no mũhaka ũkorwo wĩ mũndũ wĩhotete economically empowered na to mwaka ũkorwo nĩ ũrokaga wabici ona korwo nĩ kũrĩma ũrĩmaga gwaku salary ng'ombe ciaku ũrĩithagia salary wĩra waku ũrutaga salary rĩu mũtumia wĩ kanyamũ gake nĩ ahotaga kwĩyaria na weyaria nake mother-in-law ũrĩa nĩ ũhotaga kũmũwin na maũndũ marĩa ũreka tondũ nĩ ũkũmũwin na rĩrĩ tarĩ mother-in-law no ũmini na rĩrĩ ona tiga kĩo nuona tũndũ tũtũ twa kũmwacuaga atĩ we you are here to stay wĩna ng'ombe ũrĩithagia na hihi we ndarĩithagia ng'ombe ũgakama iria cuba ta ithatũ ũka make sure ĩno ĩmwe rĩ yathiĩ gwake na wamũnengera ũkamwĩra gaka karia no mwaka maitũ nyue wamenya tũgũkorera gũkũ nawe
Uraga kunywa karia goko njoe atia. Soso ni riu agatuika acua ndi ndure kundu thiaga. Ni we ri atagirira uthi tondu we ti wendaga uhikio. We andu aya niwe uramakorire na ni niguo njiraga atumia andu aya niwe uramakorire kwao matikui uyo ni mundu umwe tu uri urakurehire guku riu koguo ri wagirirwo wi mutumia ri na nikio njiraga atumia let's be honest with ourselves tuge atiriri wagirirwo we urokire guku ri we define just define yourself and tell us who you are akowe mutumia wa kanitha ri reke tuone ukanitha ucio tiga gutwira we wa kanitha na ni turona kuri urahura kona reke family eno ekuone atiriri we presentire kwa we mutumia wa kanitha and that is who you are mathainyo ri reke mu define ri atiriri ni no kondu nyendete but ndahikirio ni muruguo no ti umwire to kumwira ningi ni ugukimuruma na ni akuga ni uramurumire ona ni ari rutaga wira akauga uri onete thina ni kurumu ni muka wa muriu no issue ya kumuonagia atiriri ni ndi guka ndokire ngihika maundu macio mekagwo ni mundu wina esteem iguru esteem yaku ingikorwo iguru ri ona neni naga bitterness ino kaninwo na ki nini nagwo na maundu maria ngugweta matiganite wa mbere ri no weherie bitterness ino niho ndakwira undu wa mbere na kuraise esteem yaku self esteem ikorwo iri iguru yakorwo iri iguru ri ni gukuhotithia kurizonagio uguo nda reason neo ni hamwe na we uri atiriri ndirokira rucini uguo ngaigua ngania ndariho noyo wakwa aikarite haha mieri irathie riu iri na tutiaranagiria thino ni yao utweorie who owns this world atenie ni ngutora menanite muno tondu ni ngumitura riu ni weorie atiriri tugukiranira nginyari no gena hidere go confront mundu ucio wambararie ngoro yaku na iguru umurie atiriri tugukiranira nginyari na niguo bururi uthukire and probably this could be the beginning ya mathina ya kunina mathina maria makoretwo thiini wa muci wanyu undu uri ungi miturire-ini itu ungicuma tunine bitterness is being honest with ourselves twika honest andu aingi hiko-ini mathumbukite ni kwihithanira na maheni micie andu aingi magiire maheni na kwihithanira ukonaga mutumia ene maundu maingi eigeire ngoro-ini mahitho ukona muthuri nake ena maingi eigeire ma ngoro itari muthuri ena title igere ahithite kwa kimundu kibesti anaire kibesti tondu amwirire atiriri ici nginengera mama ahota gukahiuka nacio ena title ciwa besti muthuri uyu ena mbeca ahithite account na itagwo secret account muthuri uyu ena niki kingi athuri mahithaga ena ng'ombe agurire ndari arehe mucie amehithitie kwa muthuri ungi bado mu besti gicoke onyitwo ni thina wa mwiri ukorwo na ndukuhota nginya kuga maundu maria ureka indo ici akoro ni broti ta ici ri watigira andu ene ng'ombe ta ino ri watigira andu ene indo migunda ino ri watigira andu ene next of kin kuria wandikitwo wira ri wandikite mami wanyu nurwaigua uguo athuri marakua ndekwareka mutumia ona kuma rĩrĩa andĩkirwe mwanake rĩ andĩkĩte next of kin nĩ nyina na ithe ithe agĩkua agĩthiĩ agĩtharia next of kin ithe no ikwĩragwo mũndũ ũrĩa ũtangĩgũtiga no mami wanyu agĩtiga nyina rĩu ũcio nĩguo ũrimũ ũrĩa ndĩmũragia mũtindaga mũkiuga mũndũ ũrĩa ũtangĩgũtiga no mami wanyu na njĩraga arũme atĩ na ndamera Wanderi haha maita maingĩ twĩ nake haha mami rĩ mami akoragwo e witũ nĩũraigua mami nĩ witũ nĩkĩo etagwo mami witũ no mutumia ri akoragwo mutumia wakwa ciana ri ikoragwo ciana ciakwa mwanake wakwa muiritu wakwa no mami ni witu in as much as wathi wandika next of kin maundu maku ni mami wandikite rucio wakua mami akorwo na roho cio muru mami akorwo ni andu acio ma bitterness aigue ndekwenda gutua mutumia waku pateka wa indo ciaku indo icio mami ekungania ciothe agayane na andu ake no ciana ciaku iria warehire thĩ ĩno
iria ona ngikinya kwa Ngai no cio angikuria that's the only thing Ngai akuheire na nikio kwira gwatirire mathiko-ini ma mundu mutigaire atiga mutumia na ciana na tucucu na tucukuru coincidentally na nyina ngikorwo muoyo gutiragwo ni atiga nyina no mami atakire waku ni witu ithuothe no mutumia na ciana ni aku muthuri na ciana ona muthuri akwirwo mutumia angikua mutumia angikua ona muthuri uyu ni eragwo nake ri mutumia angikua ni eragwo ati atiga muthuri wake na ciana ciao ithathatu na tucucu twao tunana na tucukuru twiri atire mundu ungi wongagirirwo hau meaning arume ni magirirwo kwanjia kumenya atiriri in as much as you are mommy's boy na newendete mami muno there is also the other side that is you the other side that is you ni we na family yaku no riu ni undu wa bitterness mari ukoragwo na mori bitterness utakiriyaga ri tondu niguo gwenda muno twariririe magirwo ni kuninwo ati bitterness uteheranagia na mori managiria ugekira mutumia waku etuke next of kin koguo no ukue ciana ciaku ikaga guthoma bitterness managiria othie wire mutumia waku kuria buroti ciaku ire riu muthi urakoma buroti ciaku igatigwo na andu angi bitterness mara matumite woe taito yaku ya mugunda mwagurire na mutumia waku umirute mucie uthie wandike ciro ni uria gukenetie ri ona amurehera fomu ciro akuragia ihuragio ha ukamuonia hura kirore haria ndona hura kirore hau kairitu ora kirore hau maitu ikahurwo kirore ugarurire ciro nundu wa toro wa muthenya umwe indo mwethete na mutumia miaka 40 maundu macio mothe maraciarwo ni machungu maruo andu menamo matarenda kuhando twaranirio horo wa ma there is a time we were friends me and you na tukihikania tukirana atiriri nie ngakena muthenya uria ngarara gwaku na menye ndire inuka ngakena muthenya uria tukararania na tumenye this is forever no ni hacokete hagoka ngomeka hituka itha ni ya hiki na ndiratiga hiki tondu arume ci uria marathitangirwo na guku ungiona toni athite muno guku arume marathitangirwo ahiki wona nginya mundu arume agirita kuguruka magurukite mundu aromba na nginya in the neighborhood airetu awira hau mucie kwao uri ungi aromba na ombanage nginya arata mutumia ni turariria ha uri ungi ombage nginya airetu awira ona kono ukugiwa mundu arakigwa ri ndukigwe handu heno tenderu ungikigwa ti handu no tenderu tario iki uduraro kona even you do kiagana na dignity but women ogethikiriria tumia igitha ici makiaria mixed women are very bitter ni waganu wiho ugite athuri kimera turi na tondu njaragia ciao athuri ni matigetie atumia muno na iundu icio cia ubani na ndu na kiundu kiu giga create a lot of pain and bitterness na nindire dawa wa uria kibe twarie ri ti marume twamera marie matienda kwaria niki maracaria na ku nja niki kiu maracaria kwina bitterness ikiritetwo guko muci atumia nao ri ni marakiuswa ati ni maregire athuri tondu gwiraga atiriri when it comes to matters sex kungikinya uhoro wa muturire wa mundu gukomania na mundu uria ungiri atumia mombetwo atumia mokaga na mwiri na emotions mutumia into sex okana maundu make mothe koguo mutumia ingiraga uhoro-ini wa gukomania na mundu na ngoro yake na mwiri na meciria na gikeno giake na nguo iria agurire njeru arehaga maundu macio mothe hau with all her emotions she comes na nikyo mutumia oragio atiriri in matter sex mutumia ateneana kwi mundu ri ni oragio atiriri why gukomania nawe niki ukindakaritie taru ni urombanite ni urorite mucie ndurihiire ciana cukuru ndurihite nyumba kunyitira ukigarurithia taito maundu macio mothe wikite so why should I na nyendaga atumia na athuri makanyita aromeri matire hindi gwakinya ni uhoro wa gukomania moragia hwai arume moragia wea omokaga na ki by the way arume moka na meciria tu nikyo ona mundu meno erorere mutumia oguo amwirorere wone uria Ngai
kai to ko ugo kau akinyere na mathia hando na meigirire hena ndakoria wetagwo ati ritwa riki ndenda kumenya tondu kire gikumu drivete ni last ateng'eririo hariko ni last akarora uga kuguru kana gwata kamundu karageta kwa Wasubu ai kia Nairobi kunyoroka bakuri hiki kwagira riu arorore ndurigwire Wasubu oragia baba wa watiriri ate baba tondu nawe mbundurumeri kuroni weri wa merorera uguo ri ngirisi twendi ndihagwa kaburure ndio kamundu karageta riri kareko Viro karayandikire MK Viro karayandikire ira Facebook social media I mean YouTube ende na WhatsApp aziri atiriri wa munadhani wewe tusabetie muno utindo ukiuga turiaga inya karado mira riboro rakainite ndire mwaganu akanekegekire no icio ni atiriri arume ni makuagwo muno ni maitho na meciria ukona mundurume ona no akome na mundu acoke arigwo auma ucio aingi matimenya amareto na ndana sugurika ndana menya maundu macio no riu ri arume marekora atiriri weka maundu macio mothe ri atumia ni very smart atumia mutumia ona atari na muciaidi ura mutuiriria ri mutumia gugutuiria waganu waku ndabatara kiumia kimwe ni onaga tu characters no ona kwehitha mutiui arume matakiwe kwehitha ate haiya mutumia waku no eke kiundu na ikara miaka 10 utari wamenya no mundurume ndurabatara kumutuiria akireo thimu ikahurwo muoera tu ugekwira nalo ngukwarithia ikiundu ndirona kiundu ekiho kirecukanirira na kire define no icio hani atiriri tiguo turenda kuga atiriri maundu ma in as much as turamaria riu umenye mutumia uyu uramenya ira urararire kwa wajari na iyo wari gwa ciruri na muthenya ungi wari kwa Wangũi mutumia uyu arakorora karigwa atiriri why nie tungikomania nawe niki why should we kugo mutumia uyu immediately ni ajia gwa kamarakara thiini wake na mutumia uyu ni uri orona no agerengero anytime nake muthuri uyu tondu ni agirio conjugal rights ri nake ni ambatia make shukari wake naguo ni wambata andu aya haria mari uka forum-ini imwe uyu make me iguru no ri ongi make me iguru gutire ngero matangigera andu ano meke anything na niho turakwariria we mwiroreri witu to ni turamuona mafans mothe ni turamuona Facebook live aria angi ni turamuona guku mitambo-ini yo kinyaniria ni turona namba-ini guku maundu mara murandika turamwariria tukauga atiriri kiu kirehete marakara gwaku ri tiga kureka kimukinyie boiling point you either sort it or call it a day rugo rwa gweterera ati mundu ageragwo ngero teo yagerwo muthi ugakinya ukaruma githuri ukaruta nyama ate ginya mundurume ucio ndangitura muoyo uri ungi nake geka kiundu githitwo ni mundurume ungi nake utinia mutumia moko akamutinia meri andu aitu we ukuharirie gwika kiundu kiu I'm speaking to you tonight guria atiriri kana ngwire atiriri please you have a reason to live bururi ni ukuite andu aingi muno andu marare na maundu maingi muno marabangite ma future andu marare na maundu manene muno marare namo no thene maumete muoyo-ini uyu iguru rigie covid please don't try to do something else ingikosi andu ruo reke tutige kuigua news-ini undu ungi we urekire wa gutuongerera ruo ruria twina ruo rwa guthikara taitu let's just talk about other things ni tukwirirwo ni andu aingi muno andu aingi ni matwehereire muturire-ini uyu riu na andu acio mathiete na indo iria cietagwo misfortunes cia muturire please don't cause us more pain tiga kureka twicirie uri ungia mwana utauma handu mwana wa mutumia ungi umunyite githuri umurute nyama kana woe rohio muteme kana woe kahio muthece we ukuharirie gwika uguo we are speaking to you tonight tukuria atiriri ndukende gutukosi ruo rungi ruo ruria twina ruo ni too much mashabiki maitu ni tukuya ka break kanini na tugithie break iyo tafadhali andika icuria cianyu
Thimo-inĩ andĩkai ciũria cianyu tha mĩtambo-inĩ namba ya mĩtambo nĩ namba itũ ya SMS nĩ 22989 na andũ aingĩ by the way nĩ mandĩkĩte na 22989 nĩyo namba itũ ya SMS na ndĩrona andũ aingĩ mũno nĩ mandĩkĩte ndũmĩrĩri ciao nĩgũcirora na tũngĩona ndagĩka nĩ tũkũhe andũ erĩ bado matũhũrĩre thimũ matwĩre makaciriko marĩa menamo na Wanjohi ndũkambe kũhũra wambe ũikare hau Wanjohi ũikare hau nĩ ũrĩgeithania tũkiuma kũrĩ DJ ũkoragwo kwa Inooro etagwo DJ Josh DJ Josh Mũkũrinũ na arakĩnjĩra salimia wa mũratha sana na agakĩnjĩra nĩ matigĩtwo nĩ guka wao ithe wa arĩa nĩ mamwe nĩ warĩa Mũkũrinũ mathiko nĩ Thursday kũrĩa Kamokabi rĩu icio nĩcio news iria iratinda igĩtangathwo tũkĩmahoere Ngai amateithie na ithuĩ twĩna cambĩki ũngĩ haha tũrũmagĩrĩra mũno wĩtagwo Ruben Kĩbuĩ Ruben Kĩbuĩ aikaraga itũra rĩrĩa na gũkũ rũgongo rĩrĩa andũ maikaraga rungu rwa mĩtĩ Ruben Kĩbuĩ mũtumia wake etagwo Joyce na Joyce kwao nĩ kũrĩa Kabete na kũrĩa Kabete kwa Joyce rĩ baba wao nĩ akuĩte nake nĩ akahurũkio mũthenya wa Tuesday rĩu onao tũtigũkĩmahe macakaya maitũ macambĩki macio mangĩ mothe nĩ tũramonera kũrĩa Facebook nĩ tũramona maikarĩte kũu Amatha Mũcũki Amatha whoever Princess Mũkaru maithoma maregire gũthoma Esther Mahinda nĩ tũramuona inyuothe when we have 1,000 of you plus tukamenya nĩ inyuĩ mũtũigaga gũkũ wĩra-inĩ nĩ tũgĩcokereria nĩ tũgũka tũigue ũrĩa ũngĩ maroiga nĩgetha tũkĩambe ũmũthĩ nĩ ũraetagwo kupiga jeki unawapiga jeki imagine mbeca gũkũ rĩ yes waigua gũkũ nĩ mũciĩ tũgĩnotana rĩ mbeca itiagaga na no gũthiĩ na mbere kũmatarĩria ũhoro wĩgiĩ kwĩhotanĩra mbeca ici hena mũndũ ũtarĩ mũkenu na mũndũ ũtarĩ mũkenu haya Wakaruse ndikana rwaiwa Wakaruse wa thamaki mũno ndĩmũĩ egũkorwo nĩ mũndũ harĩa Kiambu Road na gũtikana ũhoro ũrakĩrũmĩrĩrwo nĩ